the world started experiencing problems. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩte thutha wa amemba a ngwatanĩro ya kuma kaunti ya Naikuru gũcera matũra macio ma maĩ mahiũ kũheana ũteithio wa indo cia mathomo thĩinĩ wa thukuru ithano iria ciahutirwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Kesha Naikuru Kinyanjui Mwangi, mũtino ũyũ nĩ wahutirie arutwo na gĩkĩro kĩnene, akiuga nĩ marabatara kũheo mataro. Hamwe na ũguo nĩ ongereire atĩ gĩtũmi kĩnene kĩa arutwo amwe kwaga gũcokereria thukuru nĩ kũrwo nĩ andũ a bamĩrĩ na arata na arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩhota gwĩka atĩrĩ nĩ kuona mũtũrĩre wa ciana ici na bamĩrĩ ici wa rũciũ nĩ mwega matukũ magũka, na nĩkĩo tũgũkĩte nĩgetha ciana ici cioke cukuru cithome, nigetha hĩndĩ cikaririkana mũtino ũyũ rĩ tumekĩre hinya nigetha mahote gũthoma na mĩciĩ nĩ ihote gũcokia ciana cio cukuru. Rĩu tũgũkĩte kũmateithia na uniform na mbeca nigetha tũmateithie othe. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha Apollo Keiro augĩte marĩ na mĩbango ya gũtigĩrĩra arutwo a thukuru iria ciahutirwo nĩ mamũkĩra mataro. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara augĩte ciana iria itacokete thukuru irĩ na kĩmako kĩnene, akiuga wabici yake nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra arĩa matacokete nĩ macoka. Tũtirĩingataga ciana tondũ mwana nĩ acererwo hanini atĩ nĩoka thaa 2 na agĩrĩirwo gũkinya thaa 1. Nĩ tũra relax rules icio kidogo atĩ mwana ona angĩũka ona thaa 3 nĩ ũkũmĩtĩkĩra ingĩre thukuru. Ningĩ rĩu gwakinya mathaa ta maya nĩ mũrona ũrĩa matu mahana, nĩ tũraikara tũkĩroraga tondũ mbura ya gũkũ Naivasha no wone ona gũkũ tekura, no wone maĩ mokĩte maumĩte na gũkũ kĩrĩa. Tũraikara tũkĩroraga tuona ta gwĩkorwo gũkĩhĩtana especially for day schools, tukamarekereria tene magathiĩ nĩgetha magikinye safely. Ciana iria turenda gũteithia 132 nĩ cia primary schools, acio nĩ tũkũmake sure nĩ macoka, nĩ twamarĩhĩra feeding, no turenda thukuru ĩheo irio na tondũ ona nĩ turonaga magĩũka gĩthomo gĩtarĩ hingũre gwatuĩka nĩ tũraheagwo irio. Secondary school acio nĩ tũkũmarĩhĩra bursary they are 55, special school tũrĩ na 2, university nĩ 3 na college nĩ 5. Acio nĩo tũnyitĩte. No nĩ wamenya kũrĩa kĩndũ kĩu kĩahapenirwo tu kwa andũ amwe makĩhana ta mathũka kĩongo magĩthiĩ. Hamwe na ũguo Kihara nĩ augĩte kwa ihinda rĩrĩ maranyitĩrĩra makĩria ma arutwo 100 na njĩra ya kũmarĩhĩra bithi hamwe na kũmahe indo cia mathomo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathoma gũtarĩ mĩhĩnga. We have brought a very short message. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Your neighbor and tell him or her, fear not.